Amukira ngeithi miaraho ya umuthe ni wega muno makiria ni guthie na mbere gucagura ceceni ya Kameme TV ariki tariki 3 mweri wa kana mwaka uyu wa 2023. Maya ni Mohoro Gitau, mutawali bitu na njira ya cieko ni wagaki wa muthoni. Ritwa riakwa ni Mubi wa Shege, na tukiambiriria ngucanio iria ikoretwo igumeire mugunda wa utheri wa rari mwena wa mai mahiu ni ututhukite ringi ona thengia wa amemba mugunda uyu kwanjiriria guikara kuo na kurumirira ngucanio ino njeru. Indo cia mamilioni ma mbeca ni irathukangirio riria nyanake iratharikire mugunda uyu na gucina indo hamwe na nyumba. Kimani wa Ngujiri niwe uratwambiriria ndariboti ino. Gikeno kiria kirari na amemba matanyiire ngiri 8 mugunda wa utheri wa rari uria uri mwena wa mai mahiu kaunti-ini ya Nakuru ni kiraninirwo riria maratharikirwo ni nyanake cia arithia mahiu aria makoretwo makiregana na mugunda uyu gukorwo moko-ini ma andu angi. Hindi ya tharikire no iria iratafanirio mathaa-ini ma utuku, indo cia mamilioni ma mbeca ni irathukangirio na gucinwo. Kakuja kufuafua kidogo, wakati nimeinama pale ndio nikaona tagi yangu imetobolewa na mkuki. Hii tagi ni ya shilingi 15,000. Sasa penye ametobolea hapa haiwezi kunisaidia na mimi naye haiwezi kunisaidia. Hii ni ofisi ya utheri wa rari. Wamechoma kila kitu, pikipiki zetu, mahindi, maharagwe ya watu wetu ambao wanaweka hapa wameharibu, na kusudi yao ilikuwa waharibu hii nyumba yote na ofisi yote. Mweri-ini wa Januari igoti nirianire notithia thikũ 30 kuri arĩithia ya mahiũ aria makoretwo magĩikara mũgũnda-inĩ ũyũ kwehera na kiumia gĩthiru nĩguo amemba ya mathamĩire mũgũnda-inĩ ũyũ. Hata jana tulienda kufika huko mashamba yetu, wanatukibisa na marungu. Sasa sisi tumeona hao watu wamekuja sana, na waangalie vile wamechoma nyumba. Au mama hakuwa na nini nao, wamekuja wakamchomea nyumba, hana mahali ya kukaa. Sasa naenda kuomba mahali ya kulala. Lakini kwa maana koti ilisema eviction na wakapatiwa 30 days waondoke, na hawa hakuondoka. After 30 days sasa imeenda karibu 90 days. Tunauliza the county commander ndio aliambiwa hawa watu watoke. County commander wa Nakuru unagojea nini? Ona kuhano uguo amemba mugunda uyu wa eka 22 maugite matikwehera ona thengia wa thogothogo ino kururumuka werwo, makiuga mari na maratathi ma kuonania nio ene mugunda ucio. Kama hapa penye nimesimama kwa shamba ya baba yangu, na baba yangu akona title deed shamba. Mimi si yangu, ni ya baba yangu, lakini baba yangu akona title. Hii mashamba wametusubua muda mrefu, kuanzia baba, sasa ni mimi. Sasa tutaelekea baka kwa hawa watoto, bado hatujapata shuruhu ya hii mashamba. Tunaomba tu serikali watusaidie, watupe yani ulinzi ya kutosha ndio tuweze kuishi kwa mashamba yetu juu hii ni haki yetu. Kwa maana tunajua Jane Kihara ni kitu gani ulipatiwa. Hata kama si hiyo, wewe ndio mbunge wetu na unajua shida ya hii shamba, na tena serikali ilikuweka kwa hiyo mashamba. Tunataka haraka sana uingilie hii maneno. Riu amebaya ni moritie honge cia ugitiri gutigirira watho wa igoti ni warutithio wira na niguo kunina haro icio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ritwa riakwa nĩ Kimani wa Ngujiri. Na tukimurika riboti ingi, andu 1,072 nio makuite kumana na mitino ya barabara ihinda-inĩ rĩa mĩeri 6 mĩhĩtũku. Gĩcunjĩ kĩa 83 harĩ igana harĩ acio magikorwo mari arume, na kuringana na ruhonge rwa NTSA hamwe na Ministry ya Ukui, barabara nene ya Nairobi guthie Naikuru undu umwe na barabara ya Thika Super Highway ni kuo namba nene ya mitino ikoretwo ikihandikira. Riboti ningi ikionania ati mitino ino ikoretwo ikihanika muthia-ini wa kiumia mathaa-ini ma thaa 11 cia hwaini nginyanagia thaa 5 cia utuku. Accidents kill more people than many diseases. You know that last year we lost 4,500 people through road accidents. So we lose more people in the highways than any other place in the country in terms of road accidents. But for pedestrians, we lose most of the people in urban areas, and Nairobi is leading in this regard.
we have to leverage technology. Because we cannot have man at every spot. Our plan is to ensure that you can see the statistics are able to help us to know where we have more accidents. And Mombasa-Malaba Highway, Mombasa-Nairobi, and particularly Nairobi to Nakuru, is the most dangerous road in the country. And so the most dangerous highway in the country. So the first thing we want to do is to ensure that we leverage on technology to put cameras on our highway to help us deal with overspeeding and overlapping and other traffic offenses that are leading to accidents. Distribution of fatalities also in terms of the days of the week, Friday, Saturday, and Sunday, and specifically Saturday and Sunday are the worst days, with Saturdays contributing so far to 192 people dying, and Sunday 192, and Saturday 184. So the danger we have when it's weekends, the Friday, Saturday, and Sunday contribute nearly 50% of the accidents in the country. To be specific, 48.4%. Road accidents kill men more than women. Okay, so of the persons who have died this year, 83% are men, which is 887 men have died, and 185 female. We are still working out to know exactly what is the reason. It's either that men travel a lot, okay, or they have their behavior, they take too much risk, or they when driving on the roads. Tukihugukira ciĩgiĩ William Ruto kuruta ndumiriri yake muthenya wa ira na kuria mutongoria wa Azimio Raila Odinga kunina mirurungano na mahembirie miario na uranyitwo baru ni Raila Odinga riu atongoria a Azimio kaunti-ini ya Naikuru ni manyitite baru mwerekero uyu makiuga toka thirikari ne kuigwa makana Kenya na kugwithia garama ya muturire. Ona kuri uguo ni maugite ni mahete thirikari hinda ria gukinyaniria ciraniro ciao kwaguo uguo ni megucoka mirurungano kaunti-ini ya Naikuru. Wajeri wa Kariuki ni araraniria na atongoria aya mwena ucio, reke tunyitanire nake atumenyithie mawoni mao megimainie ndeto ino. Wajeri angikorwo ni urajigua? Miario ya president wa bũrũri wa Kenya niwe William Ruto ati nimegukorwo magĩikara thĩ na kwaranĩria na gukorwo makinina ndũgamano na mĩrũrũngano ĩrĩa yothe ĩthiĩte na mbere na gukorwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Hihi itegũte kahinda reke tũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũikarĩri gĩtĩ wa mwahũ wa Azimio kuma kaunti-inĩ ya Naikuru niwe wĩtagwo Joel Kairũ, na ĩkorwo agĩtwĩra hihi marakĩoire ũndũ ũyũ wa gukorwo wa mĩaranĩrio ya Raila na mũtongoria wa bũrũri niwe William Ruto gukorwo makĩaranĩria hihi maroire mwahũ ũyũ wa kaunti ya Naikuru marakĩoire ndereti ĩyo na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ gũkĩanjia Muhesh na ũgĩkorwo ũkĩgeithia mwĩroreri wa Kameme TV no ũgĩkorwo ũkiuga maũndũ maya mũrakĩmoya na njĩra ĩrĩkũ? Thengi muno, ndamugeithia muno aroreri Kameme TV na Wajeri, asante sana. Uhoro ni tũrawũire na njĩra njega na tũrawũkenera tondu nĩ kũronekanie atĩ William Ruto nĩ njamba o ta ũrĩa Raila Amolo Odinga e njamba. Nĩ tũĩ kwĩna andũ aingĩ mũno marageragia kuga batikarie arĩa me thutha wake na arĩa me mũkuhĩrĩirie marageria kuga, na nĩtũĩ kwanza na deputy president witũ Gachagua nĩ ũrageria kuga mũno gũtirĩ mĩario ĩkwario gũtũthiĩ na mbere na mbara thigari cihure arĩa marathiĩ na mbere na maandamano na indo citũ cithũke na kĩ maũndũ ta macio. Kwoguo William Ruto nĩ aronithanirie ũcamba na nĩ thengio mũno na nĩ tũroire ũhoro ũcio na gĩkeno kĩnene. Wa kerĩ nake Raila Amolo Odinga nake nĩ njamba tondu nake araugire tondu Ruto nĩ auga nĩ makwaria nake arauga ahe mweke kahinda kau ga kwaria maandamano mambe marũgame, na rĩu ũmũthĩ nĩ ndona kũndũ guothe wĩra nĩ ũrathiĩ na mbere na noguo turenda thayũ. Maũndũ maya nĩ maũndũ mangĩhota kwarĩrĩrio na mathondekwo. Wa mbere tũraugaga bei ya maica igũrũ ya mbecuke thĩ, mũtu igũrũ, cokie subsidy nĩguo bei ya maica ĩthiĩ thĩ.
tondu ni turaigua kwina wici wa ucio niguo undu uria muhuthu muno o kuhingura server wahingura server kairo amenye results niguo cihiana ri nie no kanyona thiini wa street ndina wira uri kwa guthie gwika maandamano na server ni ronithania uria ucindite na wagatatu ni maundu ma ABC uria arathurite andu aguthie guthura commissioners za ABC wiki riu ni aretekirie ati ni gukorwo kwina mungethaniro na thirikari ithure andu acio koguo hau ni arekire wega na turuga ni acukete step imwe thi ni okethi ni athi na mbere guka thi niguo bururi uthie na mbere koguo nie ta chairman wa Azimio guko Naikuru uhoro ucio urangenirie na uria baba araugire agikorwo ni uhoro wa kwaria na miari uguo na agigwika undu ucio ithuĩ ni tukwira andu aitu bado mathie na mbere na kwandamana nginya riria maundu macio magakinyanira. Thengio muno. Mubi reke ngoro ngiaria na muikari ungi wa Naikuru kana mutongoria ungi wa mwahoyo wa Azimio ia ikorwo agitwirwo nake agikorwo ndereti no arakimikua na njira kuhinyo kwa generator riaku na ugikorwo kiuga ndereti no yohoro wa ira wa mutongoria wa nyugo ukiuga ni megwikarania thi na mutongoria wa bururi ri mukumewa ta mwita county ya Naikuru. Thengio jetagwo Jimmy wa Gakabu ndi umwe wa atongoria kiama kia Jubilee guku Naikuru na nĩ ngwenda kuga atĩ he mũtongoria ũmwe warĩrĩa akiuga bũrũri nĩ mũnene gũkĩra mũndũ kĩũmbe na nĩkĩo tũrakenereire ũhoro wa Raila Amolo Odinga kuga nĩ egwĩtĩkĩra gũikara thĩ kwaranĩria nĩgetha maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩarĩrĩria arũgamĩrĩire mũndũ wothe wa thĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ mahote kwarĩrio thĩinĩ wa mbunge. No nĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe tu, ũndũ ũmwe ũtanatũkenia kuma kũrĩ mũnene wa borithi tumwire ati mbeario ararĩtie ya kuga ati bururi maandamano matiĩtĩkĩrĩtio thĩinĩ wa bururi wa Kenya amenye ati kwĩna gatiba ya bururi ũyũ na gũtirĩ hĩndĩ gatiba gĩa gũcenjio nĩ andũ erĩ kana atatũ. Ithuĩ tũrarũgama na kĩhoto na tũkũrũgama na gatiba na baba auga tũcoke bara tũkarũrĩre ihoto cia ũmũndũ no tũgũcoka nĩgetha tũtigĩrĩre maũndũ mothe nĩ magĩrĩra na bururi thirikari nĩ yatwarithia kũringana ũrĩa wagĩrĩire na gũtirĩ ũndũ oro no mwe baba aratetera tũmumĩte thutha utari wa kawaida maundu mothe ni magirire kuri Mukenya na twi hamwe muno. Mubinu akigwa ejo niyo miario ya atongoria a kaunti ya Naikuru ni kwi kaunti ya Naikuru nigikoragwo ikiri na murugamo wayo thiini wa uteti wa Kenya na ni kaunti gikoragwo gikirio maitho ni atongoria koguo miario ya atongoria ya ndina ma ni undu ugukorwo ukinyitanirwo naguo hindi ria gukorwo gukiri na miario gatagati wa Raila na mutongoria wa bururi William Ruto. Reke gucokeria mwaro Mubi etagwo Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti ya Naikuru. Nĩ ngatho mũno makĩria wa Njeri nĩ gũtũmenyithia mawoni ma atongoria megimainie na ũhoro ũcio wa mĩrũrũngano. Tũrĩ ũcigie ndeto ĩyo mũgarũ na Jumatatũ ya kiumia kĩhĩtũku mĩhang'o ya ũkui wa ngari cia mũingĩ iria ikuaga athii kuma kaunti ya Kirinyaga gũthiĩ Nairobi nĩ icokereirie nĩ thutha wa mĩrũrũngano kũrũgamio rĩu matereba makĩhoya gũkorwo na kĩhonia gĩa gũtũra. Mwandĩki witũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga Wainaina wa Kĩarie nĩ araranĩria na matereba acio. Reke tũnyitanĩre nake kwa ihinda rĩrĩ atũmenyithie uge wao nĩ ũrĩkũ. Wainaina angĩkorwo nĩ ũranjigua? Thengio muno na kwa ihinda rĩrĩ tũkĩambĩte hema thitĩnji-inĩ ya ngari cia ũkui wa mũingĩ ya Kĩrũgũya na ici nĩ ngari igĩkuaga mĩena ya ũgĩthiĩ Nairobi ũndũ ũmwe na Thĩka na mĩhang'o mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩkĩrĩkania atĩ Jumatatũ ya kiumia kĩhĩtũku gũkĩrĩ na mĩrũrũngano kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi na ũguo matereba arĩa magĩkuagĩra mũno nĩ magĩkĩrĩ na guoya mũno wa gũgĩkorwo magĩkua athii na gũtigĩkoretwo gũkĩrĩ na namba ya athii arĩa magĩthiaga kaunti-inĩ ya Nairobi magĩgĩtigĩra gũgĩkora gatagata-inĩ ka mĩrũrũngano. No mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o ĩno ya gũgĩkua athii ĩkĩambĩrĩria mathaa-inĩ ma thaa kenda na gĩcokerie na njĩra njega. No kwa ihinda rĩrĩ nĩ gũkĩringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩkĩrekereirio mũthenya wa ira nĩ mũtongoria wa bũrũri Gĩtarĩ William Ruto o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa mwena wa mũng'ethanĩro Raila Odinga hakĩrĩ ndeto ĩgiĩ kũrũgamio kwa mĩrũrũngano ĩno mũthenya wa ũmũthĩ. No kwa ihinda rĩrĩ tũgĩkorwo tũkĩaranĩria na aikari o ũndũ ũmwe na mũingĩ rĩngĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩkwĩrwo maragĩkorwo magĩkĩheana mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ atongoria erĩ na rĩngĩ ona kũrĩ thikũ iria ingĩ cigĩũkĩte. Ngwenda kwambia na MC wa Kĩrũgũya Eric Mũcina ũkĩrĩ thitĩnji-inĩ ĩno ya Kĩrũgũya na nĩwakĩona ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ. Hihi maũndũ maikarĩte ta na inyuĩ rĩngĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩkwĩrwo mũragĩkorwo mũgĩtũma kũrĩ atongoria yerĩ? Wa mbere ũmũthĩ nĩ mũthenya wĩna gĩkeno mũno ona andũ aya wamona matereba makondakta na ambiria nĩ andũ akenu mũno nĩ ũndũ ũmũthĩ ngari ciambĩrĩirie kũthiĩ thaa kenda cia ũtukũ ũrĩa ithiaga thaa 10 thinacara ona ni ndoka kũnyitanĩra namo nĩwona ona ni njĩkĩrĩte mburuo tamo koguo nĩ solidarity ya kuga ũmũthĩ
biacara citũ andũ nĩ ngari nĩ ciambĩrĩirie gũkua ũrĩa ikuaga o kawaida tondũ irakinyaga mande andũ aya makababuka makarigo biacara megũtwarithia atĩa no rĩu ũmũthĩ reke tuge nĩ gĩkeno kwĩ andũ aya tondũ nĩ tũramenya ũthii kana ngari ici cia matatũ Shuttle, Nissan na ici cia kukena nĩ cina kaũndũ kega mũno no mũthĩ nĩguo ireka atĩa mũthĩ na abiria ona ta andũ arĩa mathiaga biacara Nairobi mambĩrĩirie kũthio thaa kenda cia ũtukũ tondũ woguo mũthuri mũgathe William Ruto na deputy wake Rigiji mararugire nĩ mekũgĩa mĩario na mũndũ ũgwĩtwa Raila Odinga mũtongoria wa mũng'ethanĩro na manyitanĩra ũguo maraugire no maranĩrie kũratuĩka maandamano mambe marũgamio o tũkĩmenyaga wiki ĩno nĩ wiki very critical ya Ithĩramu na nginya Akristiano nĩ njũĩ tũra celebrate mũthenya wa Pasaka gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo na Aithĩramu brothers itũ nĩ mara celebrate nyamũ ĩgwĩtwo Ramadhan koguo nĩ gũgũkorwo na procession nyingĩ na andũ nĩ megũ celebrate matena hahũ ati kwina maandamano megũkorwo makĩthiĩ na mbere na rĩngĩ kũrũmĩrĩra gatiba harĩ mĩario ĩno yothe na ihenya kũrũmĩrĩra gwĩ gatiba rĩ ngwĩciria gũthurana nĩ twathuranire na tũgĩthura thirikari ya mũthuri mũgathe William Ruto na deputy wake Rigathi wa Gachagua koguo korwo nĩ gũkũgĩa mĩario ya mwena wa mũng'ethanĩro na thirikari reke tũrũmĩrĩre katiba ũrĩa gatiba yugĩte na ndorangia andũ aya marauga gũtirĩ nuthu mũgate ona ciraici gũtirĩ tondũ thirikari mũndũ athire campaign ethaga thirikari nĩgetha abote gwĩka atĩa gũtongoria no rĩu reke tuge gũtikagĩe mwanya atĩ torĩa tũrarĩ thirikari thiru ati ko mundu oka ethero kanya ingire thĩinĩ wa thirikari ũguo tũtingĩtika thengiũ mũno mheshimiwa na Jerenya Chege ngari nĩ irokire gũthiĩ Nairobi na rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ ngari iria ciumagarĩte mũkĩrigithia na kiumia kĩhĩtũku na njĩra na ihenya haya ngari citũ kukena mimi naitwa Chege kukena sako na ngari kuma thaa kenda rĩ ngari citũ irathi weka Kĩambiũ na ngari ithe Kĩambiũ no tũkuga atĩrĩrĩ andũ atoro ngari citũ nĩakithĩ Kĩambiũ rĩ atongoria memerĩ bena Raila na bena mũndũ gwĩtwa Ruto mangenyita mario mekwaria ri tutikabure mweno ũyũ tutikabure mweno tondu wa rĩrĩ ng'ombe igĩrĩ ikĩrobara kiugo ri nyakire gĩkatĩa no nĩ nguga atĩrĩ Nairobi ri tumega mũno turathi Kĩambiũ na ndio tunataka usalama thank you nĩ ũndũ wa mahinda na nĩwaye kĩigua ũrĩa maũndũ magĩkĩhana kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwa ihinda rĩrĩ tũkĩrĩ thitĩnji-inĩ ya ũkui wa ngari cia mũingĩ ya Kĩrũgũya na maũndũ makĩrĩ na ũtiganu mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa magĩkĩhanaga mũthenya wa Jumatatũ ya kiumia kĩhĩtũku ũndũ ũmwe na mũthenya wa kana rĩrĩa gwakĩrĩ na mĩrũrũngano kũrĩa kaunti-inĩ ya Nairobi rĩu mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩgĩcokire na toguo wagĩkĩigua nĩ atĩ ĩkĩambĩrĩirie thaa kenda na kĩrĩa maragĩthiĩ na mbere na gũkĩhoka nĩ atĩ gĩkĩ nĩkĩo kĩhonia gĩa gũgĩtũra kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩgũcokerie mwaro mwena waku wa studio nĩ ngatho Wainaina na no tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia mawoni matiganĩte kũrũmĩrĩra kũrũgamio kwa mĩrũrũngano ya Azimio mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdul Swamad Nasir nĩ okĩrĩire thirikari nene nĩ gũcerithĩria kwerekereria kĩgĩna gĩa kaunti ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũrahotomia motungata ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo kũringana na Nasir kaunti itirĩ iramũkĩra kĩgĩna o gĩothe mwaka ũyũ ya rĩu mbeca iria itarĩ irarekererio kũrĩ kaunti nĩ irĩkĩtie gũkĩra ciringi birioni 122 icio rĩcio mbeca nyingĩ makĩria kuma rĩrĩa wathani wa ũtambũrũkia wa mahinya wambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2013 Gavana wa Mombasa Abdul Swamad Nasir augĩte gũcerithĩrio gwa kĩgĩna kĩrĩa kaunti ya Mombasa ithukĩirwo gũcũngĩrĩirie mũingĩ kũrwo nĩ motungata maingĩ ma mũingĩ tunalipa mishahara tunalipa stima, tunalipa petroli, tunahakikisha ya kwa baraza linaenda. Uongozi si lawama, uongozi ni kuchukua jukumu na kuweza kutatua. Nasir augĩte rĩa mũico kwamũkĩra mbeca kuma kũrĩ thirikari nene kwarĩ mweri wa Dithemba mwaka mũhĩtũku ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie mĩrutĩre ya wĩra kaunti-inĩ
aline hamwe na urihi wa mishahara. Serikali kuu isiwe katika mstari wa mbele kuua ugatuzi. Kwenda miezi minne bila fedha zozote. Na mimi nawaambia tena watu wa Mombasa, chukueni kauli kutoka kwangu. Ni lazima tujivunie na chetu. Ni lazima iteremshe pesa kwa serikali ya kaunti. Kwa ajili serikali ya kaunti haiwezi kwenda bila kupata pesa kwa serikali kuu. Nasir aritie o wale gishigo bunge kia Jomvu, mubunge wa gishigo gike Badi Twalib akihinyiriria atongoria akaunti ya Mombasa mehotare gutungatira muingi ona thengia wa moritũ ma kĩmbeca. Twende tutakako kwenda, lakini udugu haufutiki. Tusimame tusaidiane kwa jamii yetu hapa ndani ya Mombasa. Tuache tofauti zetu za kisiasa. Tuwasaidie watu wetu wa Mombasa. Ona gukiria guo mubunge wa Iala Hassan Omar ni atetire thirikari akiuria atongoria mamehe mweke ikinyaririe ciiraniro ciayo, akiuga thirikari ya Kenya Kwanza ndire na itanya oriothe ria guthutukania muingi hoka ni motungata. Wote watu ambao wako ndani ya Mombasa wako ndani ya serikali na tutawapatia haki na usawa kama mtu mwingine yoyote. Sisi hatutobagua mtu, na yote Ruto atakayoyafanya tutahakikisha manufaa ya kwanza sisi tutakayoyapigania ni manufaa ya hapa Mombasa. Kajia magavana ni koretwe kihinyiriria ministry ya kigina irekererie kigina kuri county igishaka ya motungata maigi ma muingi makirie kuhotoma. Na thirikari ya bururi wa Jeremani ni hurite njeki weji na uhuthiri wa thitima ya guthondekwo na meruke ya geothermal kuria iheanite kigina gia ciringi bilioni 6 cia guteithiriria undu uyu. Ikinya riri riukite riri bururi wa Kenya uri thabari-ini ya gutigirira bururi-ini wa kinyaniria gicunji kia 100% uhuthiri-ini wa thitima iria itathukagia maria maturigishirie. Mwandiki witu Bataro wa Mwangi no tuharirie riboti ino. Uhuthiri wa thitima cia guthondekwo kumana na meruke ya geothermal ni undu ukoretwo gacirithitio na njira nene. Bururi wa Kenya ukiingirite rini ria mabururi maria mahuthagira thitima iri thondekagwo hatari uthukagio wa maria maturigiceirie kana green energy. Niguo gukinyaniria gicunji kia 100% kia uhuthiri wa thitima ici, thirikari ya bururi wa Jerumani ni thukiire mutaratara wa thitima ici kigina gia ciringi bilioni 3 riu gukinyaniria wa uthondeki wa thitima makiria ukihurwo njeki. And the green energy that we are consuming in Kenya is 92% of our consumption is green energy. This has made very many people very happy, and they are saying that Kenya is actually leading in terms of climate change, and we want to move it to 100% by 2030. Kurigana na nyirite mirohonge-ini rwa uthondeki wa thitima rwa KenGen, kigina giki guteithiriria hanene hari kugacirithia uthondeki wa thitima ithima-ini cia meruke cia Olkaria 1 na Olkaria 4 mwena wa Naivasha kaunti ya Nakuru. Many countries, as a result of climate change and reduction of rain, are facing blackouts, but in Kenya we don't have blackouts. Then I've come now to the mother of creation of power, KenGen, here in Naivasha, whereby I've looked at the turbines for the geothermal, and this is the largest geothermal station in the world. Minister wa maundu ma nanja Dr. Alfred Mutua ni agwetete ati kandarathi makiria cia kuguna bururi hari uthondeki wa thitima ikirie kuigithanirio makiria icera-ini ria maabitha matiganite ya thirikari ya bururi wa Jerumani ica ikwi. We are expecting the German Chancellor to come and visit Kenya. They have heavily invested in this project. They have given us a lot of money for second phase and improving the geothermal phase, and also we're using German technology in the distribution of power, and we want him to be able to come and see this and see where their money is going to expand. Ninge Mutua ni atariria ati uthondeki wa thitima cia geothermal bururi-ini ni undu guteithiriria bururi kwihunia hari muigana wa thitima iria bataranagia uku ningi Kenya kimathira kigina kumana na wendia wa thitima nja ya bururi. Kenya will be a net exporter of power to Europe. Wanaleta magari zao, tunawauzia power. We agreed on Germany about 45 million euros, yes. And we are looking at doubling that figure. And we are happy that using the organization KFW, they are keen to expand, maybe double that, which will allow us to even get more investors. We had meetings with the European Union Council President. Hadunia Kameme TV, retora kwa ni Bataru wa Mwagi.
Na riboti iyo ya Mbataro niyo ĩgũtũtirihĩra Mohoro Gitau kwa ihinda rĩrĩ. Na ngatho mũno makĩria nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku. Thiĩ na mbere gũcagũra ceceni ya Kameme TV. Mũtwari witũ na njĩra ya ciĩko auma wagaki wa Muthoni. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.